Ore mwega mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ungi mwega ure tugukorwo tukinyitanira nawe mohoro-ini maitu kuma matura-ini niguo nawe ugataukwo kuu gwaku hau hakuhi na haria wikaraga maundu matindatia umuthi ari muthenya wa gatatu ga kiumia na ngirora kigeri kia mathaa ni hindi mburi irambia kuhingirwo miene itiganite na nie njitagwo Njoroge wa Kimani na ota mutugo no tugukorwo na ndai muthenya wa umuthi na gwatadai muroreri wa Kameme TV gaikuruka kahutie kabata kahonie gaikuruka kahutie kabata kahonie jokeria kugerera 2114 igere kana rurenda-ini rwa Facebook Kameme TV Kenya kana rurenda-ini rwa Twitter Kameme TV Kenya na nigukorwo ngithoma ndumiriri ciaku tugicokereria na tugikinya muthia-ini wa mohoro maya mamaturi na tukiambiriria twambiririe na ripoti ya kiehana ni mutumia wa ukuru wa miaka 30 ni oragirwo kiroko kia umuthi tauni-ini ya Mlolongo kaunti-ini ya Machakos kurerikana Esther Mwongeri uria ni mwendia wa mandathi tauni-ini ya Mlolongo acamanirie na imaramari iria imugerire ngereo thaa 11 cia rucini agithie wira-ini wake iria imutharikire na cia muhahama kimwiri mbere ya kumuraga ta uria mwandiki witu wa Ngoi wa Gathogo aratariria. Kihana maithori ni cigumeire aikari ya tauni ya Mlolongo thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 30 kuragwo kiroko kia umuthi kurerikana ati Esther Mwongeri ahofanirio ni njangiri agithie wira kuria imutunyire kiria giothe auma nakio cia munyita kia hinya na thutha ucio cia muraga. OCPD wa River Shalma Wario akiaria na thimu ni augire ati ni mekuongera maofitha a borithi mwena ucio kugacirithia ugitiri. Mwena-ini wake murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Machakos Susan Musyoka uria wikinyiria gucakaya na family ya Mwongeri ni amenereirie giko kiu akiuga handu-ini ha mieri 3 mihituku ikuni ciongererekete mwena ucio na oria maafitha a borithi matigirire ugitiri ni wagacira tauni-ini iyo. Mlolongo is one of the fastest growing towns in Kenya na hakuna usalama. Na waikari ya mwena ucio ni moigite ati ugitiri tauni-ini iyo ya Mlolongo ni hotomete makiria. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngoi mwari wa Gathogo. Na tugithie na mbere tugitigana na ripoti ya kieha mutabania wa mihango ya thirikari gicigo-ini gia gatagati wa bururi Naftali Munyasia ni ageire kiene icanjama cia ikuhi ateti kunyitwo migwate akiuga ucio ni mubango wao niguo makorwo makiguciriria muingi umanyite mbaru hindi no ithurano cia wamurani wa kiama kia Jubilee ithiete na mbere na gukuhiriria toria Njeri wa Kamonye aratariria. Ica ikuhi ni gukoretwo na ciiko cia ateti kunyitwo migwate undu uria ucungireirie maafitha anene a borithi kuma gicigo gia gatagati wa bururi aria magiire kiene ndeto iyo makiuga ni mubango wa ateti niguo makorwo makiguciriria muingi umanyite mbaru hindi ya ithurano cia wamurani iria irambiriria wa gatano kiumia giki. Akiaria hindi ya mubango wa thayo tauni-ini ya Nyeri mutabania wa mihango ya thirikari gicigo-ini gia gatagati wa bururi Naftali Munyasia ni augire ati uthuthuria uria wikitwo ni wonanitie ati ateti acio matikoretwo makinyitwo migwate na ateti acio eri ni megutacokirio ikinya iromu ria kiwatho. We have our officers on the ground everywhere taping and recording whatever these people are saying so that we can take them to account later on in case there is any insecurity in any area. Munyasia uria uma na maafitha angi anene a borithi ni augire ati ugitiri ni ugacirithetio miena ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Mathira kuria kurerikana kuri na guoya munene ati ithurano icio ciahota kuiywo na gucungirira ngui. Consider most volatile especially during these nominations. And after the nominations, we are going to put more strategies to ensure that even the elections are held in a very peaceful atmosphere. Munyasia anaugire gutire mundu ogwitikirio kuiya kura akiuga ikinya iromu nirigutacokio. Uhoro uyu ukite thutha wa gikundi kia nyanake kuhithukira mukawa umwe wa mwena wa Nyeri na kuhura umwe wa muruti wa wira wa MP wa Tetu makiuga ni waratwarithia wici wa kura na mbere. Handu-ini ha Kameme TV Njeri wa Kamonye.
Na leo tuthie nginya kaunti-ini ya Samburu kuria aikari a Maralal kaunti-ini ya Samburu manyitanĩire na mũtaratara wa nyumba 10 mwena ũcio nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ hĩndĩ ĩno tũrorete gĩthurano kĩnene. Mũbango ũyũ ũgũkorwo gĩtabanio kwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa wathani wa matũra mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Njenga aratwĩra. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri mwena wa Maralal, aikari a mwena ũyũ nĩ maratabaniria mũcemanio wa kwarĩria makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoya. Matongoretio nĩ gĩkundi kĩa nyumba 10, aikari a Maralal nĩ maragomanire kuona nĩ maiga thayũ na ũgitĩri nĩ wagacĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Guled Mohamed niwe munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa mũtaratara wa nyumba 10 mwena ũyũ. Hakuna kusema ati mimi Msamburu, mimi Msomalia, mimi Mkikuyu tupigane. Tumetoa ndani yetu watu wa Samburu County, tumesema tuisipigana, tutakuwa marafiki, tutapiga kura yetu kisiri. Afitha ũgitĩri nĩ maroririe aikari kũnyita mbaru mũtaratara ũcio, makiuga nĩ ũkũhota kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio. Tunaambia watu wa nyumba 10 kuwa wakoe macho wakati huu, kwa sababu hata vijana wetu wanatumiwa kwa njia mbaya. Wao ndio wanaimba manyimbo tofauti za wanasiasa. Ateti a mwena ũyũ nĩ maugĩte nĩ makũiga thayũ magĩtabania kampeni ciao matakũgayania mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Minister wa andũ ethĩ Cecily Kariuki nĩ ateanĩirie mĩario tĩwe na aruna ake maminista thirikari-inĩ ya Jubilee nĩ makoretwo magĩkuruhania na ũteti wa thirikari. Akĩaria mwena wa Kwale kũrĩa ararugũragia mũbango wa NYS, Kariuki nĩ araugire ũrĩa makoretwo magĩka na maminista arĩa angĩ nĩ kũmenyithia mũingĩ wa bũrũri mĩtaratara ya ũthii wa nambere ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ thirikari ya Jubilee kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku. Akiaria kaunti-inĩ ya Kware hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinango, Kariuki nĩ aroririe Akenya magathura rĩngĩ thirikari ya Jubilee nĩguo mahote kũrĩkia wĩra ũrĩa mambĩrĩirie. Hamwe na ũguo, nĩ orĩtie ateti matige kũingĩria ũteti mũbango-inĩ wa gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ wa NYS. Maendeleo ni maendeleo na ukweli usemwe, tusitishwe kila wakati. Hakuna kazi serikali ya Jubilee imefanya. Hata mtu mwenye hana macho ukimwambia hivyo kweli atakubaliana hata kama haoni. Kwa hivyo hiyo vitisho kwenda mnatisha serikali hakuna kitu imefanya, mwambie wajinga. Mtafuta wajinga ndio watakuamini hiyo. Cecily nĩ oigĩte atĩ thirikari ya Jubilee nĩ hotete kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ 122 thĩinĩ wa constituency 120 mwena ũcio wa Kware kũhĩtũkĩra mũbango wa NYS, na oho nĩ mahotete gũthondeka thothaitĩ 350 iria ihotete gũcokanĩrĩria shilingi bilioni 1.7. Huu mradi umekuwa saa ingine unagongwa teke ndio ukae kama ni mradi wa siasa. Huu si mradi wa siasa hata kidogo. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kware Zainabu Chizuga nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya Cecily akiuga thirikari nĩ kinyanĩirie mamwe maciranĩro ciayo kũrĩa amenereirie kĩama kĩa mũng'ethanĩro akiuga matireciria ũrĩa mangĩteithia mbeũ njĩthĩ. Brand new malori, machipa, bulldozers, magreda ni machines ambao zimekuja kufanya kazi chini ya vijana wa mashinani wakiongozwa na NYS. Tutengeneze mabarabara, tutengeneze misara yetu ili tuweze kuwa pia na kilimo biashara. Atumia acio ningĩ nĩ maraiguanĩire kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta Wangui Mwari wa Gathogo. Na riboti hiyo kuma mwena wa Kwale itukanite na rwimbo muthemba wa taarabu na thimo ati wa maitho ti wa ruthiomi niho tukwamba gũikĩrio hanini no tutanaikĩria nyambe ngũririkanie ndaitu ya hwaini wa umuthi gwatandai mwiroreri wa Kameme TV gaikũrũka kahũtie kambata kahonie njokeria kugerera 2112 kana rurenda-inĩ rwa Facebook ni Kameme TV Kenya kana Twitter @Kameme TV Kenya. Tuikĩrio hanini ni tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Aya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ga kunyita ũgeni rĩngĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro kuma matũra-inĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kwandĩka arigitani 500 kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Cira ũcio ũrĩa ũtwarĩtwo nĩ amwe a arigitani arĩa matarĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 5 mweri wa gatandatũ na mwandĩki witũ Mwĩhaki wa Kamau arĩ na riboti ĩno makĩria. Ona thengia ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo rũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kwa ihinda, rĩu arigitani 1,400 arĩa matarĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrũgamio kwandĩka arigitani 500 kuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Arigitani aya nĩ mamenereirie thirikari makiuga nĩregete kwandĩka arigitani 1,400 arĩa makinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Cira ũyũ ũrĩa ũgũthikagĩrĩrio ũmũthĩ kĩroko nĩ ũtĩririo thutha wa arigitani 5 hamwe na ciama cia arigitani kwaga gwĩkinyia. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 5 mweri wa gatano. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na tũgĩthiĩ na mbere, seneta wa Pokot ya ithũĩro John Lonyangapuo nĩ okirire thirikari ya kaunti ya akiuga nĩ iremetwo nĩ gwaka ndaraca cia kũigana mwena ũcio. Lonyangapuo arauga aikari a mwena ũcio nĩ makoretwo magĩthumbũka mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, makĩria hĩndĩ ĩrĩa marenda kuma mwena ũmwe gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ, ta ũrĩa Maina wa Mwangi aratarĩria. Orĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura ya kĩmera kĩa njahĩ, aikari a gĩcigo kĩa West Pokot nĩ maikĩtie mũhwa kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo magĩkaya kumana na wagi wa ndaraca. Ongoretio nĩ seneta wa gĩcigo kĩu John Lonyangapuo, aikari acio maugĩte gũtirĩ na ndaraca nyingĩ cia kũringĩra hĩndĩ ĩrĩa kwaura, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mawĩra mao na macũngĩrĩro hathara nene. Gavana wa West Pokot, hakuna daraja hata moja imejengwa tangu waingie shugani, sijui pesa ya daraja nani mkoa ukikula. Barabara leo tumepitia ni mbaya mbovu. Lonyangapuo nĩ ongereire kuga atĩ ũhũri wa biacara nĩ ũhotometio na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ ahũri a biacara matirahota gũtwara indo ciao thoko-inĩ. Lonyangapuo nĩ ahoete thirikari yake matiki njũĩ-inĩ ici, na oho akahoya andũ a wendi mwega maingĩrĩre ũhoro ũcio nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Aikari aya ningĩ marauga atĩ ciana ciao itikoretwo igĩthiĩ macukuru magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Mwĩroreri ngakwĩra na ngwĩhoka nĩ wona kiugo matiki hau magũrũ-inĩ ma TV yaku. Gĩkũyũ gĩtiagĩte ciugo njega na cia gũtarĩria maũndũ na ũndũ ũmwe na indo iria tũkoragwo nacio, na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa ndaraca nĩ itiki. Ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ hwainĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ateti 700 a iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ monanĩire njũng'wa na bodi ya kũrũgamĩrĩra ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee kwarĩrĩria ũrĩa ithurano cia wamũrani igatabanio mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ũhoro ũyũ cararũkũ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mĩceni wa Mũngai. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Adiel Nyange nĩ aramenereirie mĩtaratara ĩrĩa ateti marahũthĩra hĩndĩ ya gũtabania kambeini ciao, akiuga gũtirĩ kambeini cibatie gũtabanio mathaa ma ũtukũ, nĩ amu riboti cia ateti kũnyitwo mĩgwate nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ĩyo. Nyange nĩ orĩtie ateti mathingate thayũ hĩndĩ ya ithurano, akiuga maobitha a borithi kuma kaunti ya Kiambu matikũhe kamweke mũteti kana mũndũ oro wothe kũhagũra thayũ mbere na thutha wa ithurano icio. I want to assure you that I have a lot of officers whom I'm going to deploy from the 19th, 20th, 21st, 22nd and up to 24th. We shall secure this county. The officers watateka nyara Kiambu County. Ihinda-inĩ rĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano cia Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu Isaac Mwenda nĩ ahetie ateti arĩa othe maretha iturwa ngũrani mũkana atĩ matikũhe kamweke arĩa megũkuruhanio na wĩici wa kura kana kũrehe ngahĩha hĩndĩ ya ithurano icio. All aspirants and their agents are reminded
that this activity of the party is governed by Section 31 of the Elections Act, and that any attempt to subvert this process is actionable by law, and the party will not hesitate to act based on that law. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai. Na tũrĩ o ciĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee, ahũranĩri a iturwa mwanya mwanya kĩama kĩa Jubilee mwena wa Naikuru rĩu nĩ matirihĩte mĩhang'o yao ya kambĩini mbere ya ithurano cia wamũrani iria igatabanio gatano ga kiumia gĩkĩ. Ateti aya nĩ maugĩte itanya rĩao nĩ kuona ithurano icio nĩ ciatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto ũndũ ũmwe na waragania. Ateti ciama-inĩ itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũtabania kambĩini ciao, makĩũria arũmĩrĩri ao makeyumĩria kũmaikĩria kura hĩndĩ ya ithurano cia mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru, ateti aya nĩ maratirihire kambĩini ciao, makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ mũingĩ nĩ ũgatua itua rĩkinyanĩru na gũthura atongoria arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩku. Mwena-inĩ wake, mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee mwena ũcio Kiplagat Cheruiyot nĩorĩtie arĩa marabingana nao magetikĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Nakuru County itahakikisha imedeploy regular police katika various polling stations ili waweze kusimamia uchaguzi ambao utakuwa wa haki kwa kila moja. Kũgĩna kuo kĩama kĩa DP nĩ kiugĩte gĩtirĩ na itanya rĩa gũtabania ithurano cia wamũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Esau Kioni augĩte marĩ na itanya rĩa kũheana tigiti wa 1 kwa 1 kuri ateti arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩu. Na ithuĩ tũtirĩ na primaries tondũ kũndũ kũrĩa kũingĩ tũrarũgamia candidate tũthurĩte andũ arĩa bata, na andũ acio marĩ abata ũguo matirĩ na mũndũ ũramabinga, koguo ithuĩ tũtirĩ na primaries. Na kumwena wa Uasin Gishu, maabithaa a kũrũgamĩrĩra ithurano nĩ maugĩte nĩ cigakorwo cirĩ na waraganu ona thutha wa mũhuhu hau kabere atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo arĩ na uge harĩ ũrĩa ũgathurwo na kĩama kĩa Jubilee. We will do our work free and fairly, professionally and with the competency it requires. And I do hope those who will be losing should fairly accept out of honesty. Nake mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan nĩorĩtie aikari a mwena ũcio mathingate thayũ na makeyumĩria kwa wĩingĩ mũthenya wa gatano. Jirani atakuwa yule yule, rafiki zao ni wale wale, na siku ya pili hali ya maisha ya kila siku yataendelea. Kwa hivyo tutimize wajibu wetu, tuchague viongozi bora na viongozi wa maendeleo na tusiwe na matatizo yoyote katika siku hiyo ya uchaguzi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na riboti ĩyo ya Mwĩhaki wa Kamau nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro kuma matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No ririkana mwĩroreri nĩ ngũkoretwo ndakũhe ndaĩ kana ndakũgwatia ndaĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na ndaĩ yakwa yuma gaikũrũka kahũtie kambata kahũnie, gaikũrũka kahũtie kambata kahũnie. Na ngĩrora imwe cia ndũmĩrĩri iria wakorwo ũkĩnjokeria kũgerera namba ya 21182 ngambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo SK arĩ Kĩganjo Thĩka arauga nĩ Kondo Kanyeni ũcio ndanegweta rĩtwa. Harĩ na mũndũ nake ũretwo Wainaina kuma Kanyĩrĩ kũrĩa mwena wa Rũkarau arauga nĩ Kondo Kanyeni. Harĩ na mũndũ ũngĩ nake arauga ici nĩ macini. Michuki arauga nĩ Kapoa nĩ Kondo Kanyeni. Tũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo gaikũrũka kahũtie kambata kahũnie Kondo Kanyeni Gĩcerũ from Mombasa. Arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Alois Nyaga kuma mwena wa Kĩrũgũyo nake arauga nĩ Kondo Kanyeni. Na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũcũi arĩ Kapoa onake arauga nĩ Kondo Kanyeni. Na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wakorwo gĩcokia ndũmĩrĩri kana ũgĩcokia ndaĩ ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ririkana kũnyitanĩra na niĩ tũrĩ na Gathoni wa Ng'ang'a cia thaa 2 cia ũtukũ kana irio ikĩihũrwo tũkũgaĩre rwĩga rũkinyanĩru rwa mũtambũrũko wa mohoro. Gĩa na hwainĩ mwega.